Yes, geithĩka mũno mũrĩrĩ wa Kikuyu Online Media na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ na tũkĩrĩ haha ũguo na tũkĩrĩ na mũthuri ũkĩrĩ haha ũrĩa nĩ King of Kĩgoco. Onokorwo nĩ gũkorwo na king angĩ, no ũyũ nĩwe no nĩ tũmũtambũrĩte mũno na akĩrĩ haha nĩwe ndĩrenda atũgeithie na nĩ egũtũmenyithia marĩtwa make na ambe atũgeithie nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thank you. Wa mbere ngwĩre ndirĩ king. King nĩ mwathani. Niĩ rĩtwa rĩa king nĩ ndaregire tondũ king nĩ Ngai. Rĩu niĩ ndiĩtaga King of Kĩgoco, ndĩtaga Martin wa Janet. Watigire tondũ twatigĩte ũkĩta King of Kĩgoringa. Oh, hĩndĩ ĩyo ndierewete. Rĩu ndakĩandĩkĩte the king of something. Ngĩcoka ngĩrora king ũrĩa mũnene nĩ Ngai. Rĩu niĩ rĩtwa rĩu ndiendete mũno. Njĩtagwo Martin wa Janet, mũini wa kĩgoco kĩa Ngai, mũmemerekia kũrĩa Kameme TV, o hamwe na mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Yes, Mr. Chuma. Na andũ nĩ makoretwo magĩkuona mũno ona korwo hena angĩ matakwĩrĩgĩte kuma kwĩrĩga na maũndũ makoretwo mahana atĩa ũini-inĩ? Niĩ ndĩ na thayũ. Andũ makoretwo makĩnyona ndĩ mũkũrũ, nĩ tũrendaga mũno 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 na maũndũ matiganĩte, ma family, ma maũndũ matiganĩte. Rĩu ndĩ haha na ndĩ na thayũ wa Jehova na ndicokete thutha na ndicokete mbere. Mbere ndũcokete kana thutha? Guothe. Nĩ wakĩigua na tũkĩrĩ na mũndũ ũkĩgene ta Martin wa Janet aiga rĩu King of Kĩgoringa kana mũthuri wa kana nĩ mũthuri wa Nĩ mũthuri wa Betty. Mũthuri wa Betty. Betty wa Maitha. Betty wa Maitha. Ĩĩ, mũthuri wa Betty wa Maitha. Ĩĩ, Evangelist Betty wa Maitha. Akaiya ako evangelist aya ako evangelist. Kotoĩ. Nawe rĩ gũtũraga kũcuma. Sunday ndamuonire kũrĩa JCM na ndiguire ndatambũrwo ta evangelist. Ĩhĩ, nĩ aramũrwo. Ĩ, oh, ndarĩ aramũrwo. Nĩ mũndũ ambaga kwĩĩta rĩtwa rĩrĩa arenda. Ta rĩu we wambire kwĩĩta kĩ? Wambire kwĩĩta kĩ nĩgetha ũigue no ũhote Chuma, ngĩcoka ngĩongerera moto. Ũgĩtuĩka chuma moto. Ĩĩ. Na mũndũ kĩngĩ ta Martin wa Janet tumuonaga maita maingĩ arenda gũikara harĩa harĩa ahunjia kona wendaga rĩngĩ gũtuĩka mũhunjia? Ĩhĩ, niĩ ũhoro wa hunjia ca, no ndĩ na ministry yakwa ndĩraharĩrĩria ĩretwo KKK. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kĩgongona kũhandwo nĩ Kristo. Ĩkorwo ĩ kanitha kana no ministry? Rĩu we rĩ, tondũ nĩ ngagwĩta kũu rĩ, we tigana na maũndũ mau mangĩ. Oh, Ĩĩ. KKK. Kĩgongona kũhandwo nĩ Kristo. Kĩgongona kũhandwo nĩ Kristo na nĩ tũkamwĩtĩra na njiga kĩgongona kũhandwo nĩ Kristo. Na nĩ very soon. Very soon, watu wangoje. Rĩu ĩgakorwo ĩ ministry ya gwĩka atĩa? Ĩyo, hey my friend, KKK, kĩgongona kũhandwo nĩ Kristo, gũtakĩrĩ kuona kanitha ta ĩyo. Kanitha ta ĩyo ndĩrĩ. Oh my God, ĩyo nĩ kũina na kĩhunjio hapa na pale. Koguo nĩ kanitha ya kũina na kĩhunjio hanini. Kĩhunjio nĩ hapa na pale. Mũhunjio kana kĩhunjio tũkamũrũgamia gatagatĩ-inĩ, tũkamwĩra ministry ĩno nĩ ya rwĩmbo tu, kĩhunjio nĩ hapa na pale. Na niĩ tondũ nĩ nyendete rwĩmbo anga kanitha ĩyo nĩyo ngathambĩra. Rĩu ndĩrenda acirika othe moke. Gen Z, karibuni sana. Kanitha inakuja, inakuja. Na makiuga hekĩrĩ na evangelist Mary Biti wa Maitha agakorwo hau. Ekuiga yake. Oh, mũndũ O mũndũ nĩ yake yake. Kana nĩ kũmũruta kwa JCM? Eh? Kwa JCM ndĩronire nĩkuo arathambĩire na aratua ngarũya wa kũu. Ĩ, hau harũa ndi harũya ndiguĩte harũya nĩwe wakiri wa kũu. Nĩ mũruga ndĩraiguire matirwo mena mũirĩtu ũngĩ hau. Aiai, nĩũmenyete maũndũ maingĩ cuma. Maũndũ maya nĩ marateng'era mũno na ba ũguo wakwa ũkiuga atĩ family yaku nĩ ĩkoretwo ĩgĩtrend mũno, hihi maũndũ macio we ũkoretwo ũkĩmatĩkia atĩa kana nĩ mangĩ makũ affectĩte na ũndũ? Aca, niĩ ndiaffectwo nĩ maũndũ ta mau tondũ ũhoro wa family rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo na rĩu mũndũ agĩtũria ciugo kanua-inĩ rĩ, ena right ya gũgĩtũria. Rĩu niĩ ndikĩendaga gũtũria ciugo icio kanua-inĩ gakwa, no nĩ ngĩkĩigua hapa na pale, ĩ maũndũ matiganĩte akũrũria makĩaria, arĩa angĩ makĩaria, rĩu nawe cuma kũigua rĩu no ndimakaga, ndiagaga kũrĩa ngima na ndĩaga Spencer Premium. Good. Na nĩ wega kwĩyũmia na ndũkanage kũrĩa ngima ona no ingĩkwĩra na andũ aya maratheka mũno. Na koguo ũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ perfect naguo. Nĩ mũrĩ mwageria rĩngĩ gũkĩaranĩria mũkĩmwĩre tiga gũtinda ũgĩka atĩ rĩu nĩguo? Ĩhĩ, nĩ ngĩiguaga o rwĩmbo rũkiuma rwerũ no nginya kũgĩe na content. Ĩĩ. Na nĩ ta we nĩwonaga karĩ ũkorwo ũkĩrongorerio rĩmwe. Ĩĩ, rwĩmbo rũkiuma rwerũ rĩ, no nginya kũgĩe na content. Ĩĩ. Na nĩ tarĩ ũrongoragĩrio ũkĩrora ũguo. Ndiũĩ, no nĩ njiguaga ng'ano icio. Njiguaga ndĩna gũkũ ũguo nja, ngakinyĩrio ndeto. Ĩĩ, ngaigua kũndũ ũrathiĩ na mbere. Rĩu niĩ thiĩ na mbere na kũrera ciana. Ĩĩ, ciana nĩ inya. Ndĩna inya. Ciana inya. Inya. Ihĩĩ cigana? Inya. Ihĩĩ inya. Na wa mbere etagwo Collins Muindi, Alvis Muindi, eh? Tyrese Muindi, eh? Na Felix Muindi. Muhindi, Muhindi. Ciothe nĩ mũhĩndĩ, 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 mũhĩndĩ. Ĩĩ. Hĩ. Nĩkĩo tũranjua ciana inya nĩ ciao. Nĩguo ngwendaga, hau nĩho ngwendaga gũkũria, ciana inya nĩ ciao? Nĩ ciakwa. Ĩĩ, ciakwa. Ciana nĩ ciaku inya? Ĩni. Nyina rĩ, nĩ okaga rĩngĩ gũciona rĩmwe ũguo na ũguo na ũguo? Nyina ũrĩkũ? Angĩkorwo na nyina ũmwe wa ciana icio. Ndũĩ no ko cikĩrĩ na nyina mũgĩciciari. Nĩ mwana ti gũciara. Mwana nĩ kũrera. Ĩni. Oh. Ĩni, ndũria atumia mea. Mwana ti gũthi mataneti. Mwana nĩ kũrera. Yes. Ona mũndũrũme wothe nĩ oĩ mwana nĩ kũrera. Nĩ kũrera. Yes. Good. Na no cigũgĩteithagĩrĩria nginya ũini-inĩ? Ah, kwanja ciĩ video-inĩ ĩno ndĩrainire njerũ. Ciĩ video-inĩ? Oh my goodness. Mamenya andũ aingĩ mũno nĩ tũmicaga mũno gũciona. Kwanja Sunday ĩno yũkĩte mweri 29, mũndũ wĩriragĩria kuona beautiful beautiful boys wife and husband. Rĩu haibu ecuma ona ĩna maũndũ maku, tondũ rĩrĩ, ũhoro wa beautiful wife yokĩra kũ? Ndĩraria ũhoro wa beautiful family nĩguo ngwendaga kuga. Yeah, video-inĩ ĩroka kana nyĩmbo iria ngarekereria igĩrĩ, maikare meyawĩa. Na Sunday nĩ magakorwo kũu Ruiru, tondũ na tarĩ tũrakinya hau. Arĩkũ? Acio ciana nĩ igakorwo. Ciana ciĩ thukuru. Ah, oh. Ĩĩ, ciana itinaga. Ona tũkĩambe rĩu tũkiuma Ciana ti kũu. cia kĩraũndi. Aca. No video-inĩ ciĩho? Ciĩ hau. Ĩĩ, no rĩu aciari a mũciari wa ciana icio nĩ agoka, etagwo Biti wa Maitha, na gũtirĩ ũngĩ. Ah, good. Ĩni. Na rĩu twambe tũkiume hau ũguo, nĩ twĩrĩgĩte gwĩka launching ĩngĩ harĩa Rainbow Resort na ũkĩrekereria nyĩmbo igĩrĩ. Kuuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩ waina nyĩmbo ingĩ? Rĩu ndiraina nyĩmbo ingĩ. Ndĩna mĩeri tena kuma ndarekera, I think ĩtatũ ĩna hau ũguo. Rĩu Ngai nĩ araheire ingĩ cigana? Ingĩ igĩrĩ. Ingĩ igĩrĩ, mwaki mwaki, na nyĩmbo igamakia bũrũri. Ĩĩ, tondũ gũtirĩ mũini wĩinĩte ũguo na gũtirĩ mũini woete video ta ĩyo njoete. Ya ĩyo ĩngĩ yarĩ ya 1,100,000. Ĩyo ĩngĩ warekereirie rwĩmbo rwetagwo Nisi. Tamba hutie kwanja icio cia hĩndĩ ĩyo ya mbere. My friend, my friend. Nisi. Ciatirendire gũtirendi na igĩthiĩ nginya rũraya, nginya Diamond nĩ acio ĩ. Na nginya thaa ici no iratirendi. Ai. Tamba hutie icio cia, tamba hutie Nisi. Nisi twainamĩrĩra twagũthathaiya njire, twainamĩrĩra twagũthathaiya ithuothe, twarũgarũga twagũthathaiya. Hutia rũu rũngĩ rũrĩa rwĩragwo. We nĩ wonete wega wa Ngai, niĩ nĩ nyonete wega wa Ngai, ũgima wa mwĩrĩ, wega wa Ngai, thayũ wa ngoro, wega wa na ngĩigua mũndũ etagwo MC Zuku. MC ũguo. Atĩ agĩkocoga rwĩmbo rũu. Rĩu ndarigirwo atĩ ndakĩambia rũtunge rwake tũkĩrũigue handũ ha gũkocoa rwĩmbo rwa kuga atĩ ndĩratinda ngĩcokera wega wa Ngai, wega wa Ngai, wega wa Ngai, karĩa acokagĩra wega wa kĩ na atindaga akĩaria ũhoro wa maũndũ Ona mangĩ. ndarĩ aina, by the way. Ndarigirwo. Ona ũngĩtuĩra nginya nyĩmbo iria hitaga nyingĩ, nginya cia Diamond magĩcokagĩra ũndũ. Akiuga atĩ gũcokera rwĩmbo rwa wega wa Ngai, wega wa Ngai, mũndũ ambaga gũthiĩ studio akamenya thĩna wa studio na akamenya thĩna wa gũtunga. Ĩ, tondũ kuga wega wa Ngai, ona korwo no ndinde ngiuga wega wa Ngai, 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 nĩ njũĩ wega wa Ngai kĩrĩa Ngai anjĩkĩire. Rĩu mũndũ gũkocoa rwĩmbo rĩ, mwanake ũcio nĩ ekwenda abatare arehwo handũ aikarwo nĩ athuri thĩ amenye ũhoro wa nyĩmbo. Ĩĩ, na ndinakĩmũcoke tondũ ndicokanagĩria na andũ social media, no kuga ndakiuga. No gũtema watema. No gũtema, tondũ ingĩtua kwaria rĩ, no gwakana mwaki bũrũri. Taria hanini. Aca. Ĩĩ. Ndiaragia mũno. Na rwĩmbo Ĩkagĩra kwaria. Na rwĩmbo rũu nĩ rwega niĩ na nĩ rwangenirie mũno. Na ona thaa ici nĩ rũngenagia by the way ona thimũ-inĩ ndirĩ ndarũtharia rũrĩ o hau. Aya eh. Thiaga gwetha space ndona ndĩrũtharia ngaiga hĩ Kenya mbe thikĩrĩrie wega wa Ngai. Of course. Tondũ gũkinya haha nĩ wega wa Ngai. Nĩguo. Kũgĩa na microphone ta ĩno Nĩ wega nĩ wega wa wa Ngai. Wanyita o mũndũ wothe wĩ haha gũkorwo na gachanelo kega karerorerwo nĩ wega wa Ngai. Rĩu mũndũ angiuga mũndũ aratinda agĩcokera wega wa Ngai wega wa Ngai. Ona korwo no ũrĩe no ũnyue no ũkome na kuga wega wa Ngai rĩ. Thĩna wĩ ha? Hatirĩ ũndũ ũngĩ na tũtũirio nĩ wega wa Ta Ngai. reke ngwĩre my friend. Niĩ ndatuaga kahũa. Hĩndĩ ĩyo ndatuaga kahũa rĩ nĩ wanjũĩ? Ndiakũĩ. Niĩ ndahũra ngari mbaru Kiambu. Hĩndĩ ĩyo ndahũra ngari Kiambu mbaru nĩ wanjũĩ? Ndiakũĩ. Na ithuĩ ti wega wa Ngai ũtũmĩte ũmenye. Na nĩguo. Gũkorwo gwa Kameme TV rĩ ngĩmemerekia rĩ Nĩ wega ithuĩ ti wa wega wa Ngai. Nĩguo nĩguo. Ngĩkorwo kwa Njata TV ngĩmemerekia mĩaka ĩrĩa ndamemerekirie mĩaka 7 rĩ ĩno ti wega wa Ngai. Nĩ wega wa Ngai. We gũkorwo na ciana 4 cia tũhĩ. Ĩĩ nĩ wega wa Ngai. Ĩni. Na gũkorwo na mũtumia. Eh? Nĩ wega wa Ngai. Of course. Yes, na tũragĩthiĩ na mbere kwaranĩria mũndũ kĩũkaine ta Martin wa Janet na no igua nyĩmbo icio nici na wega wa Ngai ciahũthĩrire 1.2 million. Rĩu ũgĩciria atĩrĩrĩ, ici ingĩ iroka rĩ, irahũthĩra kĩ? Rĩu ici ona ndirenda twĩcirie tondũ ndirenda tũrĩo nĩ mũtwe. Ndĩrenda atũtarĩrie nyĩmbo ici ũrĩa cibangĩte na Wa mbere- na nĩguo acitungĩte mĩeri ĩna. Ĩni. Mĩeri ĩna rĩu ndĩrenda atũtarĩrie. Wa mbere ndinatungĩra nyĩmbo icio gũkũ. Citungĩirwo Kenya. Citungĩirwo Kenya. Tondũ rĩrĩ, na ngo ũkĩnyonaga kaingĩ. Niĩ no nyonaga Friday na Sunday. Ĩĩ by the way. Weekdays na nĩ TV-inĩ. Of course. Ĩĩ. Rĩu ndinacitungĩra gũkũ. Nyĩmbo ciratungĩrwo Tanzania. Twĩna Diamond. Haya. Yes. Ona backup ya Diamond ĩ hau. Na Zuchu. Ĩĩ, mũhiki ũcio ararĩ ho. We interview ĩno yaku rĩ, niĩ nĩngũtigana nayo tondũ rĩrĩ ũragweta mũndũ ũrĩa atarĩ video-inĩ yakwa nĩkĩ we? Gũtangĩgwetwo wĩ video-inĩ yakwa. Oh, ngũya ngũ ndikĩ Diamond magĩtindaga na Zuchu. We nĩ ũkũrehe ngũĩ Tanzania tondũ rĩrĩ Zuchu nĩ gũtuĩkaga nĩ mũhiki wa mũndũ ũrĩkũ? Ĩĩ, We ndũĩ nayo magĩtindaga hamwe. Nĩ ndamwona nĩwe watwaire gacai. Oh, oh, ehe. Wanyita? Ũguo nyĩmbo icio itinagĩtungĩrwo gũkũ. Citungĩirwo atĩ gũkũ atĩ kĩmende nĩ Tanzania. Atĩ na gũkũ anga taritari ndwĩku. Na gũkũ anga Kĩrĩnyaga anga kũ. Aa, nĩ nyĩmbo njikarĩre thĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, bamĩrĩ yakwa yothe kuma mwana ũrĩa mũkũrũ na mwana ũrĩa mũnini nĩ maranyinithirie rwĩmbo rũrũkũ. Nyĩmbo icio. Mũtumia wakwa Biti wa Maithe nĩ aranyinithirie rwĩmbo rũrũkũ. Rwĩmbo rũu. Wanyita? Ndanyita. Rwĩmbo rũu hena aini me hau thĩiniĩ. Ta rĩu mũini wĩtagwo Jimmy Simbisa. Nĩ ũmũĩ? Ĩni ũrĩa ũinĩte kĩrĩa nĩ kaba wa kane kana ũhore, kaba ũhiũhĩte kana ũhore. Rĩu e hau thĩiniĩ angĩkorwo nĩ njoete Jimmy Simbisa ngamwĩkĩra hau rĩ, ũreciria nĩ aini ta arĩkũ me hau thĩiniĩ? Aini aingĩ mũno. Ta tũgwetere. We, reke andũ makerorera mũthenya wa Sunday mweri 29. Mweri 29. Magoka harĩa Ruiru Stadium merorere rwĩmbo rũrĩa ngalaunch na mũthenya ũcio nĩ mũthenya mũnene mũno ndĩũharĩrĩirie nĩ tondũ ciana citũ nĩ irathiĩ gwĩka igeranio twĩ hamwe primary na secondary twĩ hamwe ngaharĩrĩria mahoya manene mũno marĩa tũgakorwo na ndungata cia Ngai ma archbishop ma bishops na ma reverend na ma apostle nĩwanyita na arĩa marenda gũtuĩka ma pastor Nginya arĩa marenda gũtuĩka makorwo maihũrĩte kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu. Tũkĩhoya tondũ wa ciana. Ũndũ ũngĩ tũkahoya mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka mathukuru-inĩ maitũ. Nĩguo. Ya twĩ hamwe mĩtino ya mĩaki nĩ tũkahoera mĩtino ya barabara. Ndiũĩ kana ũiguire rũgano rwa airĩtu kana bamĩrĩ ya atumia marathiĩte kuona aciari ao na gũkũ ndiũĩ gwĩtagwo Nithi na gũkũ na Meru. gũkũ Nithi. Nwanyita? Ĩĩ, nginya ndathire nginya ndaraca-inĩ. Nĩwathire hau? Ĩĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kĩu nĩguo gĩa kawaida? Kĩu ti kawaida. Na rĩngĩ tũrorete Dithemba nĩ tũkũbatara Ngai mũno. Nĩguo. Nĩ tũgũbatara kuga wega wa Ngai mũno. Nĩ tũgũkorwo nĩ tũkwaria ũhoro wa Ngai mũno. Nĩguo. Wanyita? Ĩĩ. Ũguo mũthenya wa Sunday mũndũ ũgwĩtwo Cuma tia gũtinda na gũkũ ũtindaga na gũkũ tondũ nĩ nguonaga na gũkũ na gũkũ tigana na hiki mũthenya ũcio ũka tũhoe Ngai brother. Twĩ hamwe. Mũthenya ũcio niĩ nĩ ndeoba nĩ Sunday ĩno. Ĩni na wĩtherie. Mweri 28. Kuona ũmũthĩ ndũkagerie kũhutania na mũndũ. Ndingĩtica. Tondũ nĩ njiguaga ngumo yaku gũkũ. Ndingĩgeria. Yes, he ũndũ ũngĩ rĩu kana Atĩ ndĩrenda ũtarĩrie andũ wega ũhoro wĩgiĩ igongona rĩu, ũmerĩre venue rĩkambia thaa cigana, maũndũ ta macio. Venue ĩ Ruiru Stadium, Ruiru taũni. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Ruiru taũni. Ũkiuma na Thĩka, twĩ hamwe, ũkinye Ruiru taũni, kĩharo kĩa Ruiru Stadium gĩkoragwo handũ kĩigĩte. Ingĩra na gũtirĩ kũrĩhio ona thumuni. Nĩ free of charge kũingĩra. Yes, na ateti nĩ magoka, my friend. Ateti a bũrũri wa Kenya. Kĩrĩma nĩ gĩgathingitha. Oh my goodness. Yo, yo. Wanyitwo werũ nĩ mũthuri ũrĩ. Nĩ wanyita. Ĩ kĩrĩma nĩ gĩgathingitha. Rĩu tuguo Beni atindaga akiuga atĩ nĩ ambatire kĩrĩma, akambata Sunday. Sunday ĩyo rĩu. Ĩni. Gĩkambia thaa cigana? Thaa 4 nginya thaa 4 cia ũtukũ. Yes. Rwĩmbo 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 tu, aini magakorwo kũu. Nĩ rwĩmbo tu, kĩhunjo hapa na pale. Yes. Aini magakorwo kũu. Aini othe na Diamond. Nginya mũthũngũtho, nginya arĩa a gĩthaa kĩa hwainĩ biũ magakorwo kũu. Diamond nĩ agoka? Wa Kenya. Ah, oh. Na Diamond wa Kenya nĩwe. Of course. Rĩu rĩ, angĩkorwo ndĩkĩrĩ kuo rĩ, na no ũrabangire nyĩmbo ici, Diamond wa Tanzania ndiye alipanga hizo nyimbo. Na ndũnatwĩra nyĩmbo ici irahũthĩrĩte ta mbeca cigana. Ndirenda kwaria hau. Ĩĩ, No video nĩ ya kimataifa. Oh my goodness. Ĩyo ĩkomeirwo, ĩyo andũ mamĩhoeire, ĩyo ĩhũthĩrĩte mbia. Ah, nĩ tondũ wĩini nĩguo ndĩaga niĩ. Nĩguo. Na wĩini nĩguo ndĩaga, no nginya ndĩũthondeke wega. Nĩguo. Na andũ aya tondũ nĩmendete wĩini wakwa, no nginya ndĩmathondekere kĩndũ kĩa Kĩndũ kĩega. Ũguo thiĩte studio njega, quality music live. Live. Eh, live music, bass ĩkahũra live, ndarama live, keyboard live, kila kitu live. Kwathakana music ta ĩyo we brother. Nĩ music hiyo. Yes. Na nĩ mũratũkenia mũno nĩ ũguo mũracenjia music industry. Ona kaba ũkamba ũgaikara ta rĩu mĩeri ĩno, ũgacoka ũkaruta rĩngĩ nyĩmbo ta igĩrĩ andũ wa kũruta rwĩmbo rĩmwe rĩmwe. Na aini arĩa upcoming, arĩa mareyũkĩrĩria, no nyende nĩ mũkorwo mũkĩ learn na kumana na mũndũ ta Martin wa Janet. Akorwo akoretwo industry-inĩ ĩno ya ũini mĩaka 16. 16 years. Yes, ndainire rwĩmbo rwa mbere 206, rwĩmbo rwĩtagwo "Nĩ wewe njire gĩthima kĩa ngoro yakwa, mwathani ndũkanareke njonoke, Ngai wakwa nguhĩrĩria." Nginya rũngĩ rugaga atĩrĩrĩ, mũkĩaria mwaragie hingo ciothe na mĩario, Ngai tũtũmĩre mũndũ ta ũrĩa watũmire Elija kwa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa. Kwĩna thĩna bũrũri ũyũ, tũtũmĩre mũndũ. Daudi oragĩte makiri 100, Saũlũ akoraga makiri 10. Tuonie rĩu, tuonie rĩu harĩa tũgũtheremera, tondũ mawĩra-inĩ maitũ mahanĩte o ta Simeoni, Daudi na Jonathani nĩ marĩire mwĩtwa. Nĩ tũmwĩnyihĩrie, tũgoce rĩtwa rĩake, tondũ we nĩ Ngai ũgarũraga maũndũ. Jehova nĩ mũthamaki, Jesũ nĩ kĩgongona, Roho Mũtheru nĩ maĩ magũtheragia andũ othe. Yeah. Na harĩ ithuĩ tumĩte ĩ nĩ mahoya, ona haha ithuĩ tũrĩ nĩ ma na rũngĩ ndũgethe haraya gĩthĩna gĩaku kwanja tawe kĩarehirwo nĩ mwene kĩande kĩrĩa Etagwo DPP Kikusta. Warĩrĩire mũno kĩgirĩkaga, amenya wonje waku agĩkwanĩka. Ĩĩ, ũramona mamenyire wonje waku othe. Reke ngwĩre, ndũgetha gĩthĩna gĩaku haraya. Ĩĩ, andũ arĩa makwanĩkaga no arĩa magwĩtaga baby na sweet na honey. Na arĩa manahũthĩra mbia ciaku mũno. Ĩĩ, na arĩa wanateithia mũno. Ĩni. Ĩĩ, na arĩa wanagũrĩra nginya nguo. Ĩĩ, cia igũrũ na cia thĩiniĩ. Yes, nĩo marũgamaga ũguo magakwanĩka. Magakwanĩka rĩu ningĩ. Ai ai, magakũruta nguo. No ndũkanatinde ũkĩmaka, wĩhokage Ngai. Ĩĩ, tondũ kĩrĩa Ngai ekĩrĩ thĩinĩ waku, mũndũ ndangĩkĩruta. Mũndũ no Ngai we mwene agĩka atĩa? Ũngĩkĩruta. Na nĩkĩo itamakaga niĩ. Aca. Ndũrengaga mwaki. Ai, wakwa kwanja ũkoragwo wĩ ũrĩa wa kĩrĩa wĩtagwo ndũ? Wa thitima. Ĩrĩa ĩtagwo kĩ? Ĩrĩkũ? He thitima ĩngĩ ĩtagwo ĩrĩa nene, ĩtagwo transformer ĩho ĩkorwo nene, ĩtagwo Three phase. Three phase. Ĩĩ, ya three phase. Ĩyo ndĩrengaga. Na ndũkarenga mwaki. Ai. Na ndũratiga kũina anytime soon. Niĩ niĩ ona ndatinda rĩu ndonire andũ aku makiuga atĩ hĩ anga nyota yakwa ĩrĩenda wapi. Niĩ ndĩna 206, my friend, ndĩna mĩaka ndĩna nyinĩte mĩaka 16 ya wĩini, na niĩ kũrũgama gwakwa nĩ wĩini. Wanyita kũrĩa gwakwa na na kũthomithia ciana nĩ ũini. Gakari ndwaraga kega nĩ ũini. Kanyũmba njikaraga nĩ ũini. Harĩa ngoragwo nĩ ũini. Rĩu rĩ, Rĩtwa rĩu inene nĩ ũini. Rĩu niĩ mũndũ wa thaa ici anga mĩaka ĩrĩ oke kũnjĩra atĩ nyota yako sijui imeenda wapi. Korwo yakĩrĩ ya gũthiĩ ndĩngĩagĩthire o mĩaka ĩyo. Na nĩguo. Na Ngai nĩ agĩtũhete riri na agatũhe nyĩmbo ciĩtĩkĩrĩku. Wanyita nyĩmbo cinagwo makanitha-inĩ, nyĩmbo cinagwo keca-inĩ, nyĩmbo irathimaga ngoro nyingĩ cia andũ. Ũguo niĩ ndimakagio nĩ mũndũ ũmwe atĩ tondũ arathimwo nĩ rwĩmbo rwa Martin, atinde agĩthondeka mburoga gũkũ, agĩtinde agĩthondeka anga akaunti fake, ti akiuga anga nyota imekuliwa na nani, anga imechukuliwa na nani. Gũtirĩ nyota yakwa ĩngĩthiĩ handũ. Niĩ nyota yakwa ũguo ndamĩrora harĩa igũrũ ĩthiaga gũthiĩ. Yes. Na ũngĩona mũndũ ũragũbuatĩrĩra ũguo nĩ wanjigua, ũngĩona ũguo nĩ mũndũ nĩ arona wĩna kĩndũ. Na nĩkĩo nginya ũrona makĩarĩrĩra Martin wa Janet mũno tondũ nĩ maramenya Martin wa Janet rĩu nĩwe ũratigia, nĩwe mũini ũrĩa tarĩ we mũnene mũno rĩu thaa ici ihinda rĩrĩ tũrĩ haha tũrĩ Kenya. Gũtakĩrĩ mũkũri nũ ũngĩ? Nũ ũngĩ? Ĩkarangũ. We, ndikũgweta mũndũ. Niĩ ndaiga mũkũri nũ ũngĩ. Ũguo ndirĩ mũndũ ndagweta. Na Karangũ nĩ mũrata wakwa na arĩa angĩ. No rĩu niĩ nĩ ndaiga gũtirĩ mũkũri nũ ũngĩ. Gũtirĩ mũkũri nũ ũngĩ. Nĩ ma gũtirĩ na nĩ twakinya. Rĩu niĩ nĩ niĩ njũĩ gũtirĩ. Yes. Na bado ũrĩ o king of kĩgoco tondũ nĩ tũkuona harĩa Kameme na ũrĩa ũringithagia kĩgoco na ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega. Niĩ ndirĩ king. Na ũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. King wambe weherie. King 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 he ũrĩa wĩtaga wĩtaga king. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. HSC na HSC ti ya ti ya na haha marigũ-inĩ, brother. Ĩĩ, nĩ njũĩ ũguo. Ndahirwo nĩ president. Tigana na andũ ao gũtindaga makĩaria. President Uhuru Muigai wa Kenyatta akaniletea hivi, akaniweka. We nĩ ũrĩ wageithia president we? No nga mbica-inĩ. MCA. No no ngũgeithĩtie nĩtangeithĩtie president. Of course. Ĩndi. Rĩu angĩkorwo niĩ ndĩ na HIC, Martin wa Janet, nĩkĩ kĩngĩ ũrakiuga? Mũndũ ũyũ nĩ nginya thirikari nĩ ĩramũtambũra. Na nĩ mũndũ mũrathime. Na ndangĩrumĩka. Yes. Niĩ kĩũndũ ingĩkora nĩ ũthiĩ na mbere na gwĩka atĩ na mũthenya wa Sunday we ũratwĩrorera kũrĩa kũrĩa guothe ũrĩ, ũrĩa matakorwo na fomu ya Sunday hwaĩ-inĩ, ithuothe tũgakorwo harĩa Ruiru Stadium. Nĩ Sunday ĩno ya mweri 28 harĩa Ruiru Stadium. 29 we. Oh, nĩ mweri 29. Wewe kuonania 28 wĩna date, brother. Mweri 28 nĩ Saturday na niĩ ndĩrauga Sunday. Mweri 29 tũgakorwo harĩa Ruiru Stadium tũkĩ launch nyĩmbo igĩrĩ mwaki mwaki, na mwakĩigua nĩ nyĩmbo aikarĩire thĩ aka compose wega, na nĩ igakorwo ci nyĩmbo mwaki mwaki. Mũgoka muone ikĩrekererio live live nĩ mũndũ ũkĩkaine ta Martin wa Janet. Na ndiũ ngĩenda kwĩra aini upcoming atĩa arĩa mareyũkĩrĩria thaa ici? Ĩhĩ, niĩ ingĩmera atĩrĩrĩ, aini acio, wa mbere momĩrĩrie, Ngai wao no agoka. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, niĩ nĩ njĩraga mũndũ akorwo wokire kũgoca Ngai, mũgoce nama na roho. No okorwo wokire biacara, nĩ ũgũkua ngoro na ihenya tondũ ũkũina rũmwe, waina rũmwe rĩ, wone rũtinendia, wambie kũmena aini arĩa wakora, wambie kũmena mapresenter matirahũra rwĩmbo, wambie kũmena, wambie kwĩmena we mwene. No wega ũmenye akorwo wokire kũgoca Ngai rĩ, Ngai ũrĩa wokire kũgoca he harĩa agagũtwara, na andũ arĩa Ngai oigĩte no nginya makinye nĩ rwĩmbo rwaku, akorwo Ngai oigĩte nĩ mirioni 10, no nginya no nginya mageka atĩa? Magakinyĩrwo. Rĩu niĩ nĩ njĩraga mũini wĩ haha, akorwo wokire biacara, biacara ũmenye nĩ ĩgĩthiaga rĩmwe ĩgakĩgwa, ningĩ ĩgoke. Gokĩra. No okorwo wokire kũgoca Ngai, atĩ talent ĩyo wĩnayo nĩ ya kĩheo kĩa Ngai, nĩ ũkarĩhwo, na Ngai arĩhaga andũ na njĩra nyingĩ mũno. Tondũ to nginya ũkorwo ũgĩtwo ma event, no wĩtwo kũndũ kũingĩ mũno through wĩini ũrĩa ũraina, ũkorwo ũgĩthiĩ handũ ũmake nĩ tondũ wa ũrĩa ũgocete nama na roho. Ũguo mũini ũroyũkĩrĩria kana mũini ũroka industry, karibu sana. Na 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 na, na wĩini ũyũ to mũhũthũ. Ĩĩ, ti wega gũkĩmwĩra atĩ nĩ ũhũthũ. Nĩ mahũthũ, na wakĩona nginya ũrĩa nginya online rĩmwe gũkĩhiũhaga. Ĩĩ, nĩwona nginya ũkaremwo nĩ kũrĩa ngima. Ũguo mũthenya ũmwe no ũkore kĩũndũ gĩaku kũu, nĩ tondũ mũndũ wothe wĩna njata ndagagũtũngana na mbara. Mũhunjia ndagagũtũngana na mbara, mũhũri wa biacara ndagagũtũngana na mbara, mũndũ wĩna kĩoneki ndagagũtũngana na mbara. Mũndũ ũtatũngana na kĩoneki, mũndũ ũtatũngana na mbara nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩoneki. Ũndũ ũtarĩ na mwerekera. Na mũndũ ũtarĩ na mwerekera. No rĩu niĩ tondũ ndĩ mwerekera na ndinainaga, ĩĩ, na nĩ niĩ president of Gĩkũrinũ. Ah, good. Yes. Na nä ngä kwä ra å thiä na mbere å guo na ndå kanetä kä re kå inaina na hena andå makwendete taniä ndä wa mbere. Thank you. Nä ngenagio nä å ini waku, nä ngwendete må no. Yes. Ndä cambä waku kuma tene. Ona arĩa manumaga, ona ũrĩa thaa ici ũkwandĩka message njũru, andĩke njega, niĩ no ndĩmwendete na ndicokagĩria mũndũ. Ithe mũndũ andĩke message njũru kana andĩke njega, akĩrĩ o cambĩki wakwa. Na nä guo. Ũngĩona mũndũ athi thimũ-inĩ yaku akomenti rĩ, mũndũ ũcio itha nĩ agũthũire kana nĩ akwende. Rĩu rĩ, andũ acio othe makĩrĩ aku, tondũ nĩ korwo nĩ no nginya ũgĩe na thũ na arata. Rĩu ndũketĩke ta rĩu niĩ ndiendete gũcangĩrĩrwo mũno. Acha. Mũndũ nĩ andĩke ũrĩa ũĩ Martin wa Janet, ndagatinde akiuga ĩ Martin, I love you. Ah, ah, kama unipendi sema unipendi. Nä guo. Tondũ ti andũ othe ũngĩgĩkenia. Ira nä guo. Ona Jesu ekire aringire ciama na gũkũ, na no ma kĩrĩndĩ o gĩkĩ gĩkĩmũhũra. Rĩu we wagĩkenia andũ rĩ, weka wĩũ? Ndå ma ndå rä Jesu. Kawĩ Jesu atĩ ũkora andũ comment ciothe nĩ njega, nĩ njega. Ta rĩu ũgũkora imwe haha igĩkũruma, ingĩ ikĩaria ũru, na no ũcio no mũrata. Na twatũngana rũciũ angĩ. Akũgeithie. Of course. Thank you. Na niä njuga ona nä o makå rä ngä ona å cio wakå ruma ona we ndå må ä nä we å kå ä. Rĩu rĩ, mũndũ angĩũrio Martin wa Janet Akũĩ ũguo gũkuona. anyonagĩra TV-inĩ, rĩu angiuga amũĩ atĩa? Nä ma. Wanyita? Rĩu ũcio waragia nĩ ũrĩa waiguire akĩona ũngĩ akĩaria, no ndarũmĩrĩire. Na nĩ njĩraga andũ, ta rĩu we cuma, mũndũ angĩaria ũru waku ona kũrĩa igoti-inĩ, mũndũ gwĩtwo jaji aiga ndĩra gũthikĩria mĩena igana. Yerä. Rĩu andũ amwe haha matithikagĩria mĩena yerĩ, mũndũ athikagĩria mwena ũmwe na agatua ci ĩ na akaũtua, na ũgakora mũndũ ũcio aũtuĩte ĩ na akaũtua ta jaji, Nä guo. no ndanagĩthi mwena ũyũ ũngĩ ambe athikĩrĩrie mũndũ ũrĩkũ. Na tondũ nani ndindagĩa na time ya gũthiĩ kwĩyaria ĩ, ndũkĩnjĩte mũthenya ũmwe rĩũke ndĩyarie. No nginya. Ĩ. No nginya twethe må thenya wa gå ka kwä yaria. Ĩ, ndĩkĩitũrũre. Wä itå rä njå bå rå ri nä å karå gama hä Oh ndä my goodness, hĩndĩ ĩyo ndĩrenda andũ a mohoro othe ä kinya kũrĩa BBC yo moke haha. Nginya othe, nginya Wasafi ya kå rä a. Na mũthenya ũcio gũtigakorwo na news ĩngĩ tiga ya Martin. Martin kwä itå rå na kwaria kuga ma. Ĩ, ma yakwa rĩu ndĩmĩarie ũguo ndĩromĩaria. Na ma yaku nä tå nä tå gå kå he kahinda na nä tå nä å rä mä aria, na tondå wa matha ndirenda tå thiä na mbere rä ngä, ndĩrenda tå kinyie hau. Niä ndä mwä ra ndä mwendete, na må thenya wa Sunday tå gekinyia harä a Ruiru Stadium tå nyitä re må ndå kä ke nä ta Martin wa Janet. Ũyũ nũ nake? Thank you sana. We amboehere. Si uondoke, unaharibu show. Una huyu nini huyo? Okay, ni sawa. Nä sawa. Nĩ Mwĩroreri cambĩki. ũcio nä cambiki, nä cambiki witå aiga wegåka kuona live. Andũ ũyũ tinda Ndegweterera ä kä rwo aiga gå ka kå mä onera. Kwenda kũhiũkĩrwo mũgũthe rũĩ no rĩu. Ndona wĩ mũhonoki. Mũhonoki wa Ngai. Thank you. Nä thengio må no mwä tuonane må thenya å ngä nä karanda wa gatwane handå-inä ha Chuma Moto Media na Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela.